Live muthenya wa mwanya muno nigukwirite tukona njamba Ngai akoragwo arathimite thiini wa bururi wa Kenya na gututwara rungu wa metha guthathaia Ngai kumuthathaia ni toro muthenya wa Sunday na nguraga thiini wa tabarira ino tutikoragwo haha ni tondu wa udini ona umwe acha tukoragwo haha ni tondu wa kwambararia Ngai nikio wonaga muthenya uyu turarira mukurindo uyu ungi turarina Charles wa Shira uyu ungi turarina mundu gwitwo Jamira uyu ungi turari nao uyu ungi turari nao ni tondu haha ni kugoca Ngai na kumwambararia na kumutia ngakena muno muthenya wa muthe ukona ndungata ndikanu muno bururi wa Kenya igwitwo Paul Mwai. Karibu sana baba. Asante. Nitukwendete. Thank you. Wini waku tuiguaga ukiambatia njuiri ni Ngai ni naturathimagwo Ngai aheo goci mere ni woka. Thank you mwiroreri wa Kameme TV mahinda maya twi haha ti undu wa kindu kingi nigetha tututhathaie muthamaki wa thamaki ucio turaga tene na tene. Amen. Amen. Thank you nago na kure Mombasani ni weterirwo muno ni mwangi wa Kapurora araiga Mombasa yothe maigua Paul Mwai Kameme othe nginya buroti ciothe ni guthathaia wa theru othe nginya mundu gwitoka mauariri araiga na ni mukurino araiga riu umuthi ni rungu wa metha kinya mathaa maria. Karibu sana we no gutuongoza we roho guguteithia. Amen. Mwiroreri maya ni mahinda kwenda umaige hari Ngai twambararie turitwo riake ni tondu haha tukinyete ti hinya witu kana hoti witu haha tukinyete ni guoko kwa Ngai na Ngai atigago ario Ngai ona maundu mothe mahana uria mahana. He still remains God. That is why twi haha tumuthathaie tumwire ati we Jehova ni wagiriire we Jehova gutiri ungi tawe we imoko manyu haria muri ona korwo we mucie o haria uri o haria uratuona we guoko gwaku twambararie mwathani tumwire ati we Ngai we muthamaki we Jehova kioti wa mothe unene waku ni wakugegania nduriri ciothe ni kuinamagirira nayo ngoro ino igagutia we munene nidagutia we wambararitio iguru muno nidagutia yakwinamirira we mutheru nidagutia wambararitio iguru muno nidagutia yakwinamirira we mutheru wenda gukuona uturaga moyo wenda gukumenya nyonia njira ciaku ndikwenda gwitogoria muturiri ni uyu na kuwe ngoro ino na meciria makwa twarana nani
Nidagotea we wambararetio iguru muno Nidagotea ndakwinamira we mutheru Ngai nduri wa kurigithanio na Ngai ingi nikio ndakwinamirira nidagutia mwathani takwinamirira we mutheru gutwarana nawe na kuigwa tu mugambo waku naguo thingu waku utwike irio ciakwa gia gĩikaro rĩu thĩinĩ wakwa ũndue mũtheru nĩndagũtia we wambararetio igũrũ mũno nĩndagũtia ndakwinamĩrĩra we mũtheru nĩndagũtia baba nĩndagũtia we wambararetio igũrũ mũno nĩndagũtia ndakwinamĩrĩra we mutheru Jesu we mutheru Jesu we mutheru
ciĩko ciaku tigatiga kuga ũrĩ mwega tigatiga kuga marĩa mothe ũtekĩire baba ikariganĩrwo nĩ manene tigatiga kuga ũrĩ mwega tigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtekĩire baba ikariganĩrwo mũthamaki tigatiga kuga ũrĩ mwega tigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtekĩire baba ikariganĩrwo ndagũtĩa tigatiga kuga ũrĩ mwega tigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtekĩire baba ikariganĩrwo mũthamaki tigatiga kuga ũrĩ mwega tigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtekĩire baba ikariganĩrwo narĩ marĩa mothe ũtekĩire baba Tutikariganĩrwo narĩ. Radio wa Mathai uraiga wĩ rungu rwa metha. Thank you no gacokeria Paul Mwai ngatho tondũ wa worship njega mathaa ma mĩaraho. Thank you. Twina mutumia wakwa geithia Paul Mwai nĩ tumwendete muno na nĩ tumutĩte muno. Alex wa Bishori wa Jamii Bishori, thank you Alex wa Jamii Bishori kairogo krathima we kuria grufani no gakiuga grufani Mwea andu othe merungu wa metha. Apostle Gatia kuma kuria Banana urakiuga wangwana andu othe ni rungu wa metha muthenya wa umuthi ni guthathaia Ngai na Paul Mwai na nyimbo icio ni nyimbo njega muno mathaa ma mĩaraho ni tondu tutigatiga kuga Ngai uri mwega ni mauria mothe atwikire tutikariganĩrwo ona nigetha Paul Mwai athie na mbere ri nigetha athie na mbere tondu umuthi ni guthi rungu wa metha na wayo kandumira message ukanjira kuria guothe uri kuririkanie thini wa thimu-ini uyo winayo thimu uyo winayo no ukorwo ukiamukira uhoro uria urathi thini wa bururi wa Kenya okorwo ni uhoro wa biashara uhoro wa sport uhoro wa mithako uhoro wigie uria bururi urathi na mbere no ukorwo ukiamukira thimu-ini iyo yaku no ukorwo ukiamukira mwago uyu na undu uria gwika munene ni gukwira thaici uthi thini wa thimu-ini yaku uhihinye na beno uhihinye #550 *4# ogwika atia ukuhinya #550 *4# wahinya ukona ngatheti ya People Daily yaingira thimu-ini yaku na wambirie guthoma na kumenya bururi urathi atia na uhoro wareherwo ni People Daily manyitanire na Safaricom. Ngomenyithia atiriri Martin wa Janet we ukoragwo hau uguo no kenda wini wake we ugaga atiriri Martin wa Janet ministry no yake ni ikoragwo injega na ni turathimaga muno thaitha Paul wa Mwai ha hoguo tumwitire nigetha guthathaie na ministry ya Paul Mwai no umenyitirire we onawe kuringana na uria wigua mundu agigwaka. Martin wa Janet ni abatara mu support na gwikira rugambiro thini wa thimu-ini yaku no nduri ugwika ri no kuoya thimu yaku urajira ha wakiki wa nguku kuria bypass wakiki wike ugo director arakuonereria uhihinye rugambi ruru ruigire thimu-ini yaku tucokererie na Paul Mwai ke wambe director ambia kuonererie tuthi na mbere aterere ino ni ndumiriri ya Jehova iria yakinyereire munabii Isaya aterere Jehova ni aratuma thi yage andu itigwo iretheri oro uguo we mwega murata wakwa njitagwo Martin wa Janet ni ngwenda rugambi ruru ruigire thimu-ini yaku arata aku aria wendete hamwe na family yanyu makuhurira thimu makaigua ciugo ici cia ndumiriri ya Jehova. Hihinya thimu yaku thaa ici uhihinye *811*12# ati ukuhinya *811*12# wahihinya ndemwe icio rugambi ruru rukuingira thini wa thimu-ini yaku arata aku aria othe makwendete maigue ndumiriri ya Jehova iyo uraigua ikiari hau wega yumite thini wa Biblia. Thank you we urekorwo guririkania horo wa
arataya aitumaitwo Brighton One Soul aya nĩ andũ manyitanĩte me gĩkundi na gĩkundi gĩkĩ kĩyumĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha gĩteithie ũmwe witũ wĩna ng'aragu, ũmwe witũ ũrahinyĩrĩrĩka, ũmwe witũ wagĩte mũndũ no mũngĩ mũteithia. Andũ aya makeyumĩria nĩgetha matwaragĩre andũ aya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na hihi we wĩ hau no ũkorwo ũkĩnyitana na andũ aya na no ũkorwo ũkĩmaimagaria na gacukari gaku na kamũtu gaku na kĩrĩa Ngai agĩkũrathima. Rĩu thaa ici no ũmateithĩrĩrie nĩgetha makorwo magĩkinyĩra andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire, atumia a ndigwa, ciana cia ndigwa, ona ciana cia ngoriai, ona andũ arĩa othe mũĩ atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matũraga mahinyĩrĩrĩkĩte, matinyĩrĩrĩkĩte, makaga arĩa mekũmakinyĩra. Rĩu gakwĩra kĩama gĩkĩ nĩ kĩyumĩrĩtie nĩgetha gĩkorwo gĩgĩtwarĩra andũ irio. No ũkorwo ũkĩenda kũnyitana nao, no ũkorwo ũkiumarania nao nĩ tondũ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio, na kĩrĩa ũgwĩka no ũndũ mũnene mũno. Thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ĩna ciringi 10, ĩna ciringi 20, tũtirĩ kĩndũ tũregete kana nĩ 100 kana nĩ 1000 ona kana nĩ 100 ũmandĩkĩre ceki. No wĩke ũrĩa wothe ũngĩka nĩ tondũ andũ aya mokĩte hatabarĩra-inĩ ya Kigooco, nĩ tondũ wa ũmwe wĩna ng'aragu, nĩ tondũ wa ũmwe ũtarĩ na mũteithia, na we no ũtuĩke ũmwe na kĩgongona gĩa kwarĩrĩria andũ aya makĩrathimwo nayo karathimwo, kĩgongona gĩkĩarĩrĩria andũ aya na kĩgongona gĩa kwarĩrĩria. Tathi thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku wandĩke paybill ĩno ngũkũmenyithia thaa ici, wandĩke paybill ĩno ndĩrakũmenyithia thaa ici thĩinĩ wa screen ĩno ũramĩona, paybill number ũkwandĩka 8003939 8003939. Account ya gwĩtia rĩ andĩka kiugo hanga nĩ ng'aragu, tũteithie andũ aya nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo na andũ maranyitanĩrĩra, nĩ tondũ ũngĩnyitĩrĩra andũ erĩ kana atatũ kana ana, Ngai witũ nĩ arĩ kũririkanaga. Teka ũguo na ihenya nĩ tondũ wa kĩama gĩkĩ mumagaranie nao. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya Kigooco Live twĩna Paul Mwai ndani ya nyuma, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, marĩa mothe ũnjĩkĩire Mwathani ndikariganĩrwo. Wow, amen. Karibu sana, tuendelee. Hallelujah. Nĩ kwagĩire mũcemanio igũrũ rĩgĩkirwo ki, gũkĩũrio no kwĩrutĩra kũhonokia ngoro ĩno, mũrũ wa Ngai ũkĩrutĩra ona ũkĩrĩ mũthamaki, ũgĩteithũra muoyo wakwa harĩ gĩkuũ na muoyo waku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũteithũra muoyo wakwa kanua-inĩ ga gĩkuũ, mũrũthi wa Juda gũtirĩ ũndũ kũremaga, mũrũĩrĩri ngoro yakwa nĩ mahũrĩkĩriga, na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũteithũra muoyo wakwa kanua-inĩ ga gĩkuũ, mũrũthi wa Juda gũtirĩ ũndũ kũremaga, mũrũĩrĩri ngoro yakwa nĩ mahũrĩkĩriga, mũthamaki wa thamaki, mũhatũri ngoro ĩno, ndwaiguire thithio kĩa gĩthima kĩa ngoro yakwa kiume muoyo, kwĩrutanĩria gwetho thingu itingĩahotire kũhe muoyo, ũcio thingu wa gũciarwo naguo warĩ nguo ndembũku harĩ we, na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũteithũra muoyo wakwa kanua-inĩ ga gĩkuũ,
mare ni utwikite matigari ucio murori wa ngoro yaku agakurihira thire wothe kiehana gikua gacitunyohoti agagucenjaniria na moyo ucio mukuragiri ngoro yakwa ndacugaga kana ituni toro na gutire mundu ungiahotire gutithura muoyo wakwa kanua-ini ga gikuo muruthi wa Juda gutire undu kuremaga muruiriri ngoro yakwa ni maurikiriga muruiriri ngoro yakwa ni maurikiriga ni njui muruiriri ngoro yakwa ni maurikiriga muruiriri ngoro yakwa ni maurikiriga urikiriga muruiriri wakwa muruiriri ngoro yakwa muruiriri wakwa ona gutarie oguo gutarie niwe uruirire ngoro yakwa wihokeku waku withimika na mo mawiko maku ni magegetie wihokeku waku withimika na mo mawiko maku ni magegetie nigumenyete ngagutaũkwo na mo maitho makwa magakwĩonera wihokeku waku withimĩka na mo mawĩko maku nĩ mangegetie nĩngũmenyete ngagũtaũkwo na mo maitho makwa magakwĩonera Hallelujah. wihokeku waku withimĩka na mo mawĩko maku nĩ mangegetie niĩ ndarĩ mũnini rĩu ndĩ mũkũrũ Hallelujah. baba ndirĩ ndona ũndiganĩirie Tutire tuona mwathani. menyagĩrĩra ta kĩũma kĩa ritho naguo mũtũrĩre wakwa wĩ moko-inĩ maku nĩngũmenyete ngagũtaũkwo na mo maitho makwa magakwĩonera wihokeku waku withimĩka na mo mawĩko maku nĩ mangegetie niĩ nĩngũmenyete ngagũtaũkwo na mo maitho makwa magakwĩonera Hallelujah. wihokeku waku withimĩka
Oya moko uge mawiko maku. Mawiko maku. Mawiko maku gai. Ne magegeti. Mwathani ni tukumenyete. Namo maitho maitu magakwionera. Niwe honoketie ngoro citu gwata mahinda maya Ngai. Yes. Hatangiri guoko gwaku Ngai. Tutingiraina rwimbo ruru Ngai. Yes. Oi Ngai we mutheru. Thengio nĩ tha ciaku Ngai. Nĩnjũĩ namo mawĩko maku nĩ magegetie. Namo mawĩko maku nĩ magegetie. Nĩhutĩtie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Guo mũtũrĩre wakwa ũkaũgarũra. Ngakũmenya ũcenu. Namo mawĩko maku Ngai nĩ magegetie. Tuoya moko maitũ Ngai twatĩa rĩtwa rĩaku. Wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru Ngai. Nimenyete hitho ya gũtũra. Gũtũra ndĩhithĩte thakame-inĩ yaku. Wĩ Ngai kĩhoti mũmbi wa thĩ na igũrũ. Tondũ mawĩko maku nĩ makũgegania. Nĩngũmenyete ngagũtaũkwo. Namo maitho maku magakwĩonera. Wĩhokeku waku wĩthimĩka. Namo mawĩko maku nĩ magegetie. Namo mawĩko maku nĩ magegetie. Hallelujah. Turathi na mbere na worship na Paul Mwai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na ngona andũ aingĩ merugu wa metha no tũgũthiĩ na mbere. Tony MC thegi ũranjĩra Kiambu yothe mĩtambo-inĩ no worship na Paul Mwai. Thegi no gĩthirie brother ogwĩtwo Ibu Ezara. Thank you. Jerry Kim, thank you gũkorwo mĩtambo-inĩ gairo kũrathima. Njoroge James mũini twendete bũrũri wa Kenya. Thegi no gũkorwo mĩtambo-inĩ. Jose Mũisiraeli ona yeye nĩtũkwendete mũno. Alex wa Jamii Bisho yaiga wow. Thank you. Mũndũ gwĩtwo wa Kiki, thank you mũno. Msomu Korino kuma kũrĩa Naikuru gairo kũrathima na gwĩke maũndũ mega kanja Nakuru yothe no gũthathaia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ worship na mũkaiga Kameme TV rotũra nĩ tondũ wa gũkorwo ĩkĩrũmbũiya andũ othe arungu wa metha a Kigooco a Kiugo ũhoro ũcio wothe thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno nĩ tũkoragwo tũrũmbũyĩte tondũ nĩ tũmenyaga haha tũtiũkaga kũgoca mũndũ. Tutiukaga evangelist wa Ngũnjiri he kiugo igire akĩlaunch tabarĩra ĩno oigire rĩrĩa tũriũkaga haha tũkaga kwambararia Ngai na kũmũtĩithia mũno makĩria na ithuĩ twamũtĩithia hamwe nawe wewe twĩroreire hau ugoci ukonekana. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmũthathaia kũmwĩra Mwathani ĩka ũndũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ĩka maũndũ mega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gũtangĩikũrũka weherie kĩng'ũki gĩkĩ mbere itũ. Na nĩ njũĩ kũmũthathaia gũkũ hau ũranjĩra thaa ici wĩ rungu wa metha wa Kiki, hau ũranjĩra rĩndi wa Maathai wĩ rungu wa metha, onawe Mwaũra Upendo wĩ Naikuru, onawe wĩ kũrĩa ũrĩ Gatanga yothe kũrĩa Martin wa Janet oimĩte. Ndĩramenyithia inyuothe mĩ mĩtambo-inĩ Murang'a yothe ĩ mĩtambo-inĩ na ngeithĩrio mũhecimua ndĩrona mĩtambo-inĩ mũno ũgwĩtwo Women Rep twendete mũno ũgwĩtwo Sabina Wanjiru wa Chega na timu yaku yothe. Na nĩngorirwo ndoiga wĩra ũrĩa mũraruta Murang'a wa gũthiĩ mũkĩonaga atumia arĩa marabataga ũteithio. Thank you. Kaunti ciothe cia bũrũri wothe wa Kenya, ona MCA
we mutongori we MP na we mitambo-ini tukirikira muthenya wa umuthi igwa wi haria wiganeire ona ko we mukurirwo nawe igwa wi haria wiganeire ona we kanitha wa PCA ta igwa wiganeire ni tondu umuthi ni guthathaia Ngai na Paul Mwai na he mundu wa hoya rwimbo rugaga akorwo niwe njira njuke ni njui Paul Mwai akuruthagaga ni tondu mundu ni wa Ngai na tumwendete muno guthathaia gwake wiguaga njuiri ikiambururuka ni ora igua ate Martin wa Janet Kigooco gikiindo tuigua wega riu nake Paul Mwai yoka ha twathiru wa metha tukona twi mucii ni tondu wa mwathani kuririkani uhoro wa dhahabu ni tuthi na mbere andu agwiraga kenjoe haha ndona kamera ni ranyona wega biu ngioya kwiraga andu aya atiriri kwiraga wewe na kambuni yaku ukaga haha hera thathaio Ngai nigetha kambuni ta tugacihoyagira nginya haha Paul Mwai aria kiugo gia kuhoya kambuni teno value hinya wa Ngai ugakorwo thiini wa kambuni teno igwitwo Dhahabu Land Limited aria makoretwo marugamiye tabarira eno muno nigetha wone maundu ta maya makigacira no tukahota kuriha matawa ta maya no tukahota kuriha andu a kamera maracuha haha uguo nyimwe na kambuni cianyu muikarite hau uguo cirehei haha cirehei guku nigetha eroreri taya maratwirorera makaworship makaigwa he andu mangiteithikira ngwire atiriri mena project nene muno kure Nyanyukie na Nyanyukie maramita Dhahabu Sky Garden na mena migunda ya bei njega muno tondu broti maramiendia na 140 na deposit magakura ukana 250 kana 50 ici ingi magakura riha kahora mieri 6 tareke ngwire undu umwe Dhahabu ni matwaraga andu kwirorera mugunda uyu uguo ni kuga waigani uguthie kuu wathie ni megutiga makura ni waiganira kamugunda ni gaka ni waruta mbeca rihaga ici ingi na ndukagwe wina thina tareke ngura kira gituma wonjorithie na andu aya gitumi tondu kundu guku gwitagwo Nyanyukie gukurite gwakura by the way mwaka ucio urathiriri ndarugirie Nyanyukie na Nyanyukie ni kundu gukurite na njira nene muno security ni tight gwakitwo wega muno mikawera wiguaga ya bururi wothe wa Kenya mikawera mithaka biu riu ye Nyanyukie na ngura Nairobi ni ihurire ndugeterera tugure kia Nairobi ona Naikuru ni kuihuru ona mundu gwitwo Kiambu Tony MC ni kuihuru geterere kugura kia Kiambu kou ni milioni igukinya kindu brother na haria maisha maria makinyite we Tony MC kuona mbeca icio ni mbeca nyingi tathikirire riu haha ukana 140 urihage kahora wigire gataito na guko no wakire family yaku uthiage okahora okaumaga Nairobi ugathia Nyanyukie ukainuka maundu mahana uguo ni tondu gwiraga gwibanga tene ni kwega nigukurite na njira nene muto kwina security na kwina mai ona thukuru ciekuo uguo kundu guku gutiri kindu gitari okono ende kwiroragira tunyamu waima gwaku na tutaritari ukirera tunyamu hau uguo haria hetagwo pajeta ukirorera ukaigua ni waiganira riu oho jeshi ya Kenya ni mui Nyanyukie ni kuigua kuu ni kuo mwago makoragwo ona ile ciukaga guku bururi ni tondu in case jeshi ya Kenya na eno wengi mangenyitana cigagwo na hau reri no rakigura ru Uhuru Muigai wa Kenyatta araigire ru andu marethia atari kuhenia uguo ni hua uguo reri hau uguo na ni njake wega muno tatengera wigire kataitu gutanongererwo mahurire na beno na ihenya kana wikinye rucio wabici ciao haha Roiru Dhahabu Towers umahurire namba uthi utaririo wega na 0711082110 kejokere 0710082110 tekogwo na ihenya na ni ukurathimwo ni Ngai na maundu megukoro mari mega ngumenyithio horo wa Britain One Soul aya ni andu mena ngoro ya guteithia muno ungithikiriria hau muico-ini Soul ni ngoro andu aria me ngoro ya wendo andu aria me ngoro ya kuhutia andu aria makenukagia ngoro Britain magagukenukia ukaigua we wi mukenu wi muhutie magakwira atiriri nyitanirai nao niga tukenie andu aria mena mathina tukenie andu aria hinyiririku tukenie andu aria matagia kuria tukenie andu aria maroria atiriri no ngiuma na nja no ngindehera gia kuria nie ndiratinda ngicokera uhoro wa Naivasha na Naivasha kuria Godi kwa Reverend mundu gwitwo kuria wa God kwi mutumia horo ucio umakitie muno akoraga ciana inyama na ni ciakia ciarite orio kaiga ati ni mathina thank you kiama giki kia Britain kiuyumirite nigetha gikoraga andu ta cio gikamariria tutie kuona ikuire cironekana thini wa bururi wa Kenya riu andu aya no wende gutwarana nao nigetha Ngai akurathime andu aya no wende gukoragwo ati wewe umo partner wao ni umaikagiria kindu ona thaici ni ukumaikiria toya namba eno ya account number ni 8003939 account number ni 8003939 na oho wetio account
ukwandika kiugo hanga wandika hanga tuma kiria Ngai akwirite kana kiro regwa ngoro yakwa ni giki ndona gacaru wa A+ ni atumire ngiri thengio gacaru wa A+ Ngai arokurathima nayo gutura we utheremete kwendia ngari cikwethi guthi thengio gacaru uguo nayo ngera gwika wega teka wega na Kigooco na gĩakwariria tondu muteithia wa mutheni ni Ngai agwatagia ngwati riu tuthie na mbere na worship na Paul Mwai gwira ha kambuni iria moto Paul Mwai ni gutiga wahoera kinya kambuni ta ici uge mathereme uhoere andu ara meharia uge mathereme muno makiria tondu guku ni kwa Ngai kuririkania atiriri thiini wa thimu yo wina thiini wa thimu yo unyitete thaa ici urerora Paul Mwai tondu na Facebook twina makiria ma andu 100 ria kwambato 1000 andu 100 ria kwambato uguo maratwirorera comment ni 400 me hau uguo makomentite ria maratwirorera thiini wa page ya Kameme aria maraiga marake ni Paul Mwai riu thimu uratwirorera nayo thaa ici ri no ukoro ukiamukira bururi wa Kenya uria urathi na mbere oko ni biashara akoro to horo wa uteti o wothe we wendete gukumenya siasa irathi na atia handu agutinda ugibarabaria maratathi ugathoma riri thaa ici no uthome thimu-ini yaku no guthoma na undu muhuthu tondu ukuhihinya thimu yaku toya thimu yo wambe uthi haria hakuhihinya uhinye #550*4# #550*4# wahihinya ukona ngatheti ya People Daily yoka hau uthome maundu ma mothe wiririria na uhoro uyu ri unyitanirwo hamwe na Safaricom nigetha magukinyirie uhoro uyu uguo ni uhoro wa bata na ni ngatheti ino niyo tongoretie ya People Daily tondu niyo ngatheti ira andu maraigua maundu bururi uria magirite wega Paul Mwai karibu sana uria ngai gutandu kariganirwo ni wakoro niwe Jesu ujire joke Ngai ni aguteithia gutereba Ngai agutereba karibu thank you amen mwiroreri ni tuguthakira rwimbo ru tondu tukiriona mahinda matigarite yes no mahinda mena ke twire mwathani ati arangire ngoro citu oh yes ni ndiramenya turagerera ihinda riritu ria guthii twikunikite kanwa na maniuru mama no maya ni mahinda maria Ngai angiturangira ndiroreire mundu mora ora confirm iro ni positive na ara confirm ni akuite na araturaga na mask yes unless Ngai atugitire oh yeah ni njui ni hena bata wa kwigitira we mwene no guoko kwa Ngai ni kurabatarania utugitire yes hallelujah we muko makutwire mwathani we murangiri tondu we niwe murangiri arangiri aitura yes marutaga wira wa tuhu ima Ngai atangioya guoko gwaku auge ati nduguthira na coronavirus it is the work of God na twiragwo ati ona le merutanagiria na aria mari hinya munene yes unless guoko kwa Ngai kuonekane no wira wa tuhu oi ona ungiiga arangiri haria tai na Ngai wira wa tuhu murangiri agira ngoro citu wabararie Ngai tako Paul Mwai ndani ya nyumba ngoro yakwa ebeneze sotheririe ingirire kanero na meririria magoro eno niguo ndikane hoke aria maguthuhire hallelujah aria magucambithagia nyonirio cia mwiri uyu murangiri uhoragira ngoro yakwa tondu arangiri marutaga watu we mwaki wa nyumba ndakuhoya njakire no tondu cia kwiyakira no ire momoka uhoragira ngoro yakwa Jesu mwega tondu arangiri marutaga watu we mwaki wa nyumba ndakuhoya njakire no Jesu tondu cia kwiyakira no ire momoka ngoro yakwa hallelujah
Ebeneze sothereirie we murangiri witũ mwathani ingĩrĩire kanĩro na merirĩria magoro ĩno nĩguo ndikanekore indo-inĩ cia arĩa mehagia acio magũcambithagia nyoni irio cia mwĩrĩ ũyũ mũrangĩri we mũrangĩri ũhũragĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ mwathani tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka mũrangĩri we mũrangĩri ũhũragĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico gĩkĩ gĩthima ndũiga ndikwĩenjera rĩngĩ we mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩakwa we murangiri mwathani tondũ cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũ we murangiri mũrangĩri we mũrangĩri ũrangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no Jesu mwega tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka mũrangĩri we mũrangĩri ũrangĩra ngoro yakwa nĩtwakwambararia mũno Ngai tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no Jehova mwega tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka kĩheo gĩkĩ mwathani gĩkĩ waheire reke gĩtuĩke gĩaku mũgambo ũyũ Elohinu ngũrutĩre ta igongona igongona mwathani ndikanekore itindu-inĩ cia Filisti ngĩmakenia asa na kũmathĩra ngano nĩguo mandĩhire nyũmba mũrangĩri we mũrangĩri Mũrangĩri witũ. ũrangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra oya guoko wĩre mwathani we mũrangĩri ũrangĩra ngoro yakwa Jesu tondũ arangĩri acio marutaga watu we mwaki wa nyũmba we ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka Jehova twakĩre mwathani Hallelujah. No irĩ momoka na niĩ nĩndakũhoya Ngai gitĩra
ngoro yakwa niguo ndikanarumwo nĩ nyoka cia werũ-ũyũ ndigathekwo nĩ thũ ciakwa na arĩa mendaga thire njage muoyo ndiganĩre njoke ndegwo nĩwe mũnyũ mũrangĩri we mũrangĩri ũhũragĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irema we mũrangĩri wakwa we mũrangĩri ũrangĩra ngoro yakwa Jehova nĩtwakwambararia mũno tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka Jehova rĩu ota Danieli ndũiga ndigwĩtukania ici nyama ndikũrĩa ona cianora ndathura ndĩage mboga na nĩ njũĩ nĩ ngũtũra ikeno ici na mĩago ĩno kaba ikare ũnjigane rĩu ota Danieli ndũiga ndigwĩtukania ici nyama ndikũrĩa ona cianora ndathura ndĩage mboga na nĩ njũĩ nĩ ngũtũra ikeno ici na mĩago ĩno kaba ikare ũnjigane mũrangĩri we mũrangĩri ũhũragĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka haleluya we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka thank you tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka cia kwĩyakĩra no irĩmomoka tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka we mũrangĩri rangĩra ngoro citũ we mũrangĩri rangĩra ngoro citũ mwathani rangĩra ngoro yakwa haleluya haleluya tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka oh yes etagwo Paul Mwai tũrathiĩ ũguo tũinĩkĩrĩirie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ kũrathimĩte nginya hau tũkinyĩte ngona marima-inĩ ma njege kũrĩa Mũnunga me mĩtambo-inĩ mũno kũrĩa Mũrang'a asante sana ona Jane Maina shalom Geithĩria Archbishop Judah na Bishop Jane
ni araiga ni ararathimwo muno Bishop Jane ngai akurathima ni twakenire muno muthenya wa Friday ni kigo kira watuheire Kate Karanja thank you ari othe mu mitambo ire kinya mathaa maya na mutirehera muraiga ni worship kiria Paul Mwai arehera thini wa mitambo ino kurikani hora Britain one soul andu aya kabuni kana andu aya manyitanite megikundi nigetha mateithie ruriri rwitu nigetha maririkane we utari gia kuria we muhinyiririku we urabatara uteithio na wewe hau Ngai ni akuhete uhoti wewe hau Ngai ni akuhete gibarua wewe hau ugo wina kabuni yaku wewe hau ugo urego wina kindu muhuko na no igwe kwenda kurathimwo na no igwe kwenda kuhe andu atheni aya matari aroritiga Ngai aya maririkanagwo ni mundu tawe riu tugakwira atiriri no wigire thini wa muhuko waku unyitanire na andu aya gikundi giki mumagaranie na kio muthi kuria guothe marathie makiheaga andu irio wina kamutu gaku wina sukari wina tufefe kiria wina kio wina thimu yaku wina ciringi ciaku 10 20 100 1000 tatumira andu aya ai utumire andu anegetha maimagarie uhoro wa Ngai tondu muteithio wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio account number paybill number uguthi ha thimu-ini yaku hari ha M-Pesa uthi ha paybill uthi hau nguhe namba ino wona yandikwo ni director thini wa screen-ini wandike paybill number uramiona haria wandike 8003939 wetu account number ri gakuhoya wandike kigo kiu kihau kiretwo hanga HUNGER wandike hanga wandike oguo utume na kiria Ngai gukurathima nakio ni ukorwo urugamirire no karugamirira family iria itari kindu na kigongona ni kiri kwaragirire tondu we uteithagia muthini ni Ngai witu ugwatagia ngwatio kuririkania horo wa kambuni ni to the Hub Limited aya Ngai aro marathimaga bururi witu wa Kenya ni kuona kigoco ni meguka kwira andu githie na mbere o hamu magikwiraga atiriri ti we gutura wi mukombori ti we gutura ringaringagirwo kanyumba gaku ni landirodi ona eno wigire gaku magakwira atiriri thini wa fegi yaku kana thini wa muhuko waku ri wina 140 uka wabici tukunegere title wakorwo na mbia ciothe ri magakuruke na 50 na eno 50 ri icio wa manengera ici 140 ri magakura riha turihe kahora mieri 6 6 months magakura urihage kiria Ngai aguteithia nginya urikie na interest hatiri na wenda kwirorera kamugunda gaka wiyonere nigetha urute deposit ri ni matwaraga andu rucio Monday buka ugendera guthire na kwionera kamugunda kau nigetha ndihage kahora ngakwira atiriri kundu guku gukurite muno ni tondu kwina mai kinya na thitima na we wendete gwaka mucii gaku wikaraga na family yaku riu ni hindi ndaiga wega muranga ni kuihura na thaici nyumba ungithi kugurenda kugura mugunda nga muranga kuihurite kuihura reke ngwire guku Kiambu nakuo ni thogora guku Nyairobi ni thogora na kwaguragwo o undu ta gaka ukona andu mundu ni ariha kahora thutha ici ni mamilioni teka oguo handu ha kuiga mbeca icio wigite hau ri tengera gwa the Hub umere ni ndirenda munjigire mbeca ici na mwico ndarikia 140 ri muhe title reke ngwire ukura na mberiku ukura na beno ni 0711 082 110 0711 082 mahurire na no uthi wabici yao wekinyie haha Ruiru hau ugu ni ukona hakuhi na reri ni ukona wabici yao nene muno ina icio njega muno head of the Hub Towers wekinyie kou ndreke kumenyithie Martin wa Janet umwonaga haha ni ngwiraga we no supporting yakwa we no gutuma ministry ino ya Martin wa Janet ithie nigetha agaturathimaga nigetha mundu uyu tukamusupportaga kira tungika ri mundu uyu tungimurathima atia he mundu roiga hau Martin wa Janet tuteithagia ukarehe andu abata ukarehe wini mwaku tugaturathima wini waku gatwaka bururi wa Kenya tukaigwa turi arathime ni na no ndeu kugura gacai ka 50 aca ndukagure ka 50 thaici kugwitia ciringi imwe peke yake wekire Arlington ino eskiza yaku nigetha arata haku makuhurire maigue ciugo ta cia Biblia ciugo ici njega ciumete thini wa Biblia-ini nigetha andu makauga mundu ucio ni mundu wa Ngai thimu yake rari ciugo njega director tamonie ino ni ndumiriri ya Jehova iria yakinyereire munabii Isaya atiriri Jehova ni aratuma thi yage andu
Itigwo eretheri oroguo. Wĩ mwega mũrata wakwa, njĩtagwo Martin wa Janet. Nĩngwenda rũgambi rũrũ rũingĩre thimũ-inĩ yaku, arata aku arĩa wendete o hamwe na famĩlĩ yanyu makũhũrĩra thimũ makaigua ciugo ici cia ndũmĩrĩri ya Jehova. Hihinya thimũ yaku thaa ici, ũhihinye *811 *12#. Atĩ ũkũhihinya *811 *12#. Wahihinya ndemwa icio, rũgambi rũrũ rũkũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku arĩa othe makwendete maigue ndũmĩrĩri ya Jehova ĩyo ũraigua ĩkĩaria hau wega yumĩte thĩinĩ wa Bibilia. Thank you. Matha wa mao Ngai akũrathime kwa mitambo ino Ngai mũrathime mũno na hena andũ maiga Paul Mwai tũngĩmuona atĩa. Paul Mwai tũmwendete, wini wake nĩ ũtũrathimaga. Paul Mwai, Yes. wonekaga atĩa baba itũ? Nĩngũheana namba yakwa ya thimũ. Yes. Nĩ 0724 14 2417. Icokere o rĩngĩ. 0724 14 2417. Aha. Na ũngĩaga kũnyita nayo no ũnyite na 0720201088. 20201088. Wow. Twĩre o kaũndũ tondũ nĩ kuumaga tũraimaga renda uge o kaũndũ karĩa ũraigua atĩ gaka nĩ ngwendaga kuuga na time ĩno ĩgĩthiraga. Amen. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho. Yes. Nĩ gũkorwo ndĩ programu-inĩ ĩno. Njuge atĩ nĩ ngatho nyingĩ. Yes. Nĩ gũconsider njoke gũkũ nduĩke kĩrathimo harĩ andũ a Ngai. Nawe ũnjĩndoreire ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jehova ndariganĩirwo nĩwe. Guoko kwa Ngai kwĩ hamwe nawe. Na ũngĩkorwo wĩ hau ũraigua ũkinyĩte mũico na ũgate mwĩhoko, maya nĩ maũndũ makoraga andũ a Ngai, no ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, encourage yourself, wĩhe hinya o ta ũrĩa Daudi eheire hinya. Na kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno ũngĩkorwo wĩna kĩo mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kĩrathimo gĩa gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku. Amen. Rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩnene mũno na rĩngĩkĩka mũtũrĩre-inĩ waku, kĩrĩa kĩama kĩrĩa ũngĩtũra wĩganagĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Thahabu na fedha nĩ njega, no nacio nĩ igakinya mũico. Na kĩrĩa mũndũ akoima mũhuro-inĩ wa riũa nakĩo no ũhonokio. No nyende ũhoere mũndũ na second. Yes. Nĩgetha mũndũ ũcio ũrabatara kũhonoka. Yes. Ũcio ũrabatara mũrangĩri ngoro-inĩ yake. Second. Mwĩroreri wakwa ndenda gũkũhoera, we wĩ hau ũrauga wĩ mũrwaru, na we wĩ hau ũrauga nĩ ndenda kwamũkĩra Jesu Kristo atuĩke mũhonokia wa ngoro yakwa. Uga Jesu Kristo, mahinda maya nĩ ndeneana harĩ we. Ngoro yakwa ndamene, ngoro yaku Ngai nĩ ndamĩtua yaku mũthamaki mwega, na nĩgetha kumagia na ũmũthĩ ndwarane nawe, kumagia na mũthĩ rĩtwa rĩakwa rĩandĩko ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ũhoro wa kũhonoka nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia, na kumagia ũmũthĩ ĩtĩkia nĩ wahonoka no twarane na Ngai. We nawe wĩ mũrwaru, hutia guoko gwaku, hutia harĩa harwaru nĩgetha ngũhoere, na ndetĩkia Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ egũkũhonia. Mũthamaki wa thamaki, we ũhonanagia, we ũringaga ciama, we Ngai ndũriganĩirwo nĩ andũ aku mahinda maya. Ngai oya guoko gwaku gwatha ũhutie mũndũ ũcio araturwo nĩ harĩa araturwo, mĩrimũ o yothe Ngai wahũrirwo mũtharaba-inĩ nĩgetha tũhonagio Ngai, na mũrimũ ũcio enaguo Ngai nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa yarĩ mũtharaba-inĩ Ngai. Mũhonie mahinda maya Ngai, nĩgetha atuĩke wa gũkũgoca, na nĩgetha atuĩke wa kwambararia rĩtwa rĩaku. Mũthamaki mwega, na tũkĩrĩkia Ngai nĩ ndahoera Kameme Ngai nĩgetha ũmĩtware mbere na programu ĩno ya Martin wa Janet Ngai ũmĩambararie, na nĩgetha ĩtuĩke ya gũkũgocithia na ngoro nyingĩ Ngai kũmenye na ituĩke cia gũtwarana nawe. Thengiũ tondũ we watha nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, uga amen. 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 Thank you ma producer maitũ, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega iria othe mwerorera tabarĩra ĩno, message nĩ nyingĩ na mũgũthi na mbere na kwarĩria Paul Mwai. Shalom, shalom, shalom. Amen. The Hubland Limited, your reliable investment partner.
mako niki maguo nĩ gũkorwo kinyĩte gũkũ thaa 4 kaendeaga ndangari ndike nguire mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress abohĩnjio nĩ maku Are we together? Ũramaanisha atĩa? kenjokire ndina mood cia gũkwa Ibanga. Ndukwenda mataro makwa. urenda karebe Na ndirege. tundwara karebe kagatia ona ndũĩ nĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we ruo yake ndangũteithia nakĩ Niĩ ndioe. no mĩaka kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia That's nice. agecheza No nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Wekera wako wa maono